Kambuni ya Ban mwena wa Ruiru yambĩrĩirio mĩaka 6 mĩhĩtũku na muoroto wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ta mĩtĩ na rĩera. Nĩguo gũthoma maingĩ igũrũ rĩa njiko ici na ũrĩa iteithagĩrĩria harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, tũracera Ruiru. Jiko Okoa kĩrĩa ĩkĩte ĩhũthagĩra makara manini mũno, 50% ya marĩa ũhũthagĩra. Angĩkorwo ikũnia rĩmwe ũhũthagĩra na mĩeri 2 rĩ, ikũnia rĩmwe nĩ ũkũhũthĩra na mĩeri 4. Kĩrĩa gĩeka rĩ, nĩ kũmaanisha mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩratuirwo rĩ, ĩgũthiĩ nuthu yayo, kũmaanisha mĩtĩ ndĩgũtinangio na rĩti ĩrĩa yatinagio tene-inĩ nĩ ũndũ wa gũthondeka makara. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũthondeki wa njiko ici, makĩria ma aruti wĩra 100 nĩ manyitaga itemi ũthondeki-inĩ wa njiko ici ikĩro-inĩ itiganĩte makĩhũthĩra macini. Tũgũraga mabati mũno kuma Kenya. Mabati macio mambaga makarengarengwo, magacoka marengwo tũ size tũnini, makambĩrĩria kũ form into different shapes iria rĩu wonaga njiko-inĩ. Mahakwo rangi, macokaga rĩu magathiĩ assembly line-inĩ. Assembly line rĩu nĩho tũnyitithanagia part ciothe iria cithondekirwo kuma karĩa kanini nginya karĩa kĩnene. Njiko ici ithondekagwo na mũtaratara na indo cia mwanya iria iteithagĩrĩria kũnyihia mũigana wa ngũ kana makara marĩa mahũthagĩrwo, o hamwe na kũnyihia ũrugarĩ wa mwaki ũrĩa ũragĩra mĩena-inĩ ya njiko, mũgarũ na riko rĩa mahiga matatũ. Ndĩrĩ ũrugarĩ, ũkũrugĩra nyũmba nayo kũu na andũ matigũtinda makiuma nja kana kũmĩiga mũrango-inĩ. Ndĩrĩ mũndũ ĩkũ affect tondũ ndĩgũtoga na ndũiguaga kĩrĩera kĩngĩ mũndũ aiguaga na njiko ici ũkaigua nginya to ũngĩnyitwo nĩ kĩrĩa nĩ thiũrũra. Njeri augĩte umithio ũngĩ wa kũhũthĩra njiko ĩno nĩ kuona ĩkoretwo ĩkĩmũhonokeria mbeca iria ahũthagĩra kũgũra makara, na oho akauga ndĩoyaga ihinda iraya ĩngĩgakana. Njiko icio ingĩ cia kawaida rĩ, ngonia ĩmwe ndamĩhũthagĩra rĩngĩ na wiki ĩmwe kana thikũ 6 ũguo, thikũ 5, no ndanjia kũhũthĩra njiko ici rĩ, rĩu ngakorwo rĩu ndikũgũra ngonia haha gatagatĩ-inĩ, nĩ gũcĩbu rĩu ĩthiĩte ta maita ma ngonia 2 ici ingĩ. Ũthundũri wa Jiko Okoa nĩ kĩguni kũrĩ we o hamwe na marĩa matũrigicĩirie, kuona njiko ĩno ĩhũthagĩra makara manini na ngũ nini ũkĩringithania na njiko icio ingĩ, ũndũ ũrĩa ũragũteithia kũhonokia mbeca ciaku o hamwe na gwĩthema na mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa yumanaga na ndogo. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kate Muthoni.